mwamukeri mbere na kunyururio nethu ona mwaka ono wage utuika mwaka wa kuririkano as long as tathikereria ndena tuthomereri Thaburi 15 kata nigetha umenye atiriri uhoro waku na muoti uhoro wa itheru ona uhoro wa kuririkano andu mathie kuoya ugu andu mawoyaga twacemania na mundu akihuyuka hau agua arahuyuka na ndigagwa ati niki gitumaga andu makihunjia ndeto ya Ngai macauti Lega ala terasi ngitheino wala marahunjirio. No nginya urute mikiheno ya guku. Si lazima. Na guku nginya bata magaitekagira guku mirena ini. Ona mundu gwitwo Elijah ri. Elijah hindi orire mundu gwitwo ri ari mutumia ora wetagwo Jezebel ri. Aiguire Ngai ni kamugambo-ine gaceke. Hau ni ho muiguirire. No hindi ni kwari na kindu gitagwo marurume na ngwa. No ku ndonire Ngai. Thikereria ndena tuwikira rwimbo rwa mundu gwitwo Samikei hinya. Na tuguthoma mandiko mari thiini wa Thaburi 15 yugaga atiriri Jehova no ongetuika mugeni wa guikara hema yaku no ongegetora kirima giaku kiamure riu turari horo andu aria mekuririkanwo and tondu wari no nginya ukorwo kuo you have to be there no nginya ukorwo in the presence of the Lord no nginya ukorwo hau nigetha uririkano nigetha mwako utuike waku ata let me tell you irujeta ria twahunjirio hindi ngi na kuria tia gokuya ngakianga wikianga atakatia thire cia ikurukire maundu macio marathie mateketwo over the time no anyita this is the time to tell people the truth ukamera atiriri nima ruthingo rwa Jericho ni momoku na thu citu ni iratuthekerera no turathekererwo ni undu wa gitumi kiriku na nigetha mwaka utuike ni mwaka waku wa kuririkanwo ukuririkanwo ni undu wa gitumi kiriku it is because we in the presence and the environment of the Lord how no hotu agituma uririkanwo ati mwandiki wa Thaburi aroria atiriri ati Jehova no ungituika mugeni wa guikara hema-ine yaku no ungitura kirima-ine giaku kiamure nake agacoka agecokeria riu githikiririe mundu ro kuririkanwo mwaka uyu ndiriri ni uria wina mithiere mikinyaniru uria wikaga o maundu ma uthingu nwanyita these are the people aria mekuririkanwo mwaka ucio rero wa kuririkanwo we kwi mundu ukuhitukwo ni rwimbo rwa mundu gwitwo Samikei ta rwa Mubi uria rutuhitukaga rwa Samido because rwimbo rwa Samido ati handu rungi kurathima you get the point hatiri handu rwimbo rwa Mubi rwa kana rwa ainaga ati akandari mutwe mwega rungi kurathima nwanyita that is entertainment rwimbo rwa mundu gwitwo Samikei no rutuike entertainment thini wa muturire waku na wage kuririkanwo another song exactly no mundu ni acokia ati no uraririkanwo mwaka uyu ni riri ni uria wina mithiere mikinyaniru uria wikaga o maundu mama na mauthingu na kwaria aragia uhoro uria wama o uria wa ngoro yake you tell the truth utekuogokerera utegutinda ukihithirira ukaria ma na igakorwo ni oma ona kava uragwo no rengwo mutwe because of the truth omo cioraria omo utari wa kuhithirira no utari wa kugatirira it is the truth nanyita mundu utari jambani utari na jambani ururime-ini rwake andu aitu tuturaga ati akata mundu akuonana hau murore na igitwo ni muka gicambio gitari na kuria kiri murore akana ni mbeca rairi agaku murore gucambio gutari na kuria kuri nwanyita murore na kwao ndakite why riu we mwaka uyu by the way okorwo wina njambani thiini wa rurimi rwaku I'm telling you mwaka uti wa kuririkanwo hariwe ndore ithabu-ini riu we uko bali bwana wacha tuongee na tuseme ukweli kama Yesu anapitia gikomba we uko kagoso hautamsikia na hautamuona we utaona tu kwa TV na kwa via tathikereria no igwa na kwaria aragia uhoro wa ma oria wa ngoro yake mundu utari na njambani ururimi-ini rwake na ndekaga muthiritwe uru muratawe katuritwo nia ni arata aria matuninite nia wara maravigi aria maturengaga maguru nia ni arata aria maragia uruito nia ni arata aria matucambirie na magatuninira micii nia they are our friends na mwaka uyu ti mwaka wa kuririkanwo I'm telling you it's not their year ti mwaka wa kuririkanwo mundu gakire this will be another song oria twauga haha no ndi uraigwa ni rwimbo rwega muno uga getu rwimbo Samikei hutagia no kuhutagia na wira waku ni wa gutinda ugicambia andu no kuhutagia na wira waku ni wa gutinda ugithukia kwene wira wa guthukia biashara ciene aguthie gwa kanju kurare gukihurwo tuku get the point mani mu maundu maria turakanio nwanyita na ndekaga muthiritiwe uru kana akoya kiugo gia kumenereria mundu ungi wa itura Tabeana kwanyu thie juja kwanyu thie kuria kungi unjire bara ikoragwo ci ciake thie buroti-ini
ojere bara ikoragwo cia ki thie magajoine ojere siasa koragwo yake thie thoko ojere bara ni cia ki kuna kuria kungi angikorwo ti ciugo cia kumenereria mundu uri ungi wa itura maitho-ini make murahuhu ni githemba kiruruke no aria etigeri Jehova nio ekirire ona akorwo ehitite mwihitwa ungi munuha ndangigarurira Manyita? Yes. Ndagigarurira. We get the point? Ngikorwo arite mwihitwa. Na mwihitwa ucio kono umuno he. Uthikiriria. Haha ni ho riu aturiaga piu. Ati ndahoranagia mbia ciake nigetha one nyongereri. Maja. Wagia tiriri. Ndukijikie Mary brother. Bwa tiriri Mary tire na ino gugaga tiriri. Wicokia ri. Wicokia na 10%. No guhe Mary. Ukijokeria after 1 week yo ajiro kana ngera ri. Ukarehe mari matatu. Igereria. Ate ndahoranagia mbia ciake nigetha one nyongeri na ndangiyukia ihaki ria gutuma amene mundu utari mwihia uria urumagia mitugo iyo ndari hingo angienyenyeka. Cio no mundu uria mwaka niwe mwaka wa kuririkano. That's the only person. Yes. Mwaka utungiwa niwe mundu wa kuririkano. Anybody else is horoi poroi. Anybody else is just there get entertained. A spectator of us. Sam amwitau Sammy K. Yes. Na ciugo cio twathoma ri. Weri Dani wa nduri. Waigua tari ho tangiririkanirwo. Kyo iwa murera. Kamau, Dr. Kamau Aranet. Na Kamau uyu ungi wa atiki. Mena thangwa. Muigua tari ha mwaka utari wa kuririkano in your lives. Yes. Check. Yes. Kana hihi ne moko igoro baro moko ya moko igoro moko ne moyo ne mwaka wa kuririkano. It will be just entertainment. Na ndo cio by the way onogra na gukuma hujagirio ginya gukunyona andu makihujia Facebook. Re mahujagio ro. They'll never tell you what it takes. No anyita. Nigetha utuike ni ukurathimwo. Kirathimo gitiuka na guikara oguo de. Asa. Wezi kaa hivi alafu expect that ubarikiwe. There are things that you are supposed to do. Yes. No anyita. Nigetha na Ngai akuririkane nigetha utuike mugeni thiini wa hema yake ri. Nigetha ukorwo atewe in the environment of the Lord himself. Nigetha urathimwo na akuririkane ri wagirwo gwika atia. Wa mbere toigua ni uhoro wa uthingu. Migendere kweheria rurimi rwa njambanio na urimu utinda guku tu no panganga itari na kurieri. Uhoro wa kumenereria your brother, your sister, kumenereria muthiri, your friend, a close friend of yours. Nacio nio maturite magatunina. Your neighbor gutura mucinenegirira na kwaria uru gutura umwitagira sibo ni undu wa maundu matari na kuria mari. Rumena kwa hama ciana kwa hama indo cia ciana cia goria ina atumia ndigwa. This is just another song. This is just another song. No wenda wega thi uthome riu thaburi 15. Umenye kana we wi thaburi-ini ria mwaka wa kuririkano. Wathoma na wona ni ukuhingia maundu macio mothe ri ona nduri kindu kingira ona ndurabatara guthii kanitha. Acha kanitha uthiaga gwita gwata kuyuriririo kiroho. We warikia gwika macio itondu kanitha by the way thiaga nginyoragani na atunyani na hinga ona ni mayurite ku ni makoma mayurite ku no anyita. What you need ni kumenya what it takes to be in the presence of the Lord. Nigetha Ngai akuririkana andu ake nake akuririkana. No riu andu ndari oguo ri maiga ni kuhunjia ndirahunjia ni ti kuhunjia ndirahunjia ni ndirageria kugata muturire waku nigetha urathimwo nigetha waigua mwako wa kuririkano ti utindoke ya moko iguru atukiragwo this is your year. Ukuitukoro oguo ona wiritwo itakupita tu kwa sababu mwenye anakuambia hii ni mwaka wako hakuambii unastahili kufanya nini ndio wewe na Mungu mkue pamoja. Hakuambii. Ale ule itwe kada twera andu haha umari maigaga yo ni bangi atoma yako makundete kindo ni mere vitiga nayo yako maya leu manywa gyaku hazo ni mare agirwo no mundu ma thugo no oga mihukwe hano mare agira o sapraya ya mare riu Thaburi 15. Oko ni wena kuririkana mwaka uyu. Where you need to be in the presence of the Lord. How no ho kirathimo kiri. Kikurugo kirathimo kiri.
na no uri ukorie tiri na niguo ndeithitie ciana iria itari na ciana cia ngoriai ni uragiteithia ciana cia ngoriai na urorora guku na iretu a college ni wira uri kuri gucio uraruta riu tu ati ni thomithagia u ciana cia ngoriai ahorera wamwita u tumesoma bible olu hau ni hinya muno ugacemania na mundu rako ona na guku ukuhunjiria hau ai makuyagira karaini karia kanje becu uri aramirio mihaka we ugutura aramagirio mihaka we aramirio migaga biu na ni ukuririkanwo no hwaini ugika stoko yaku andu aria ucabitie andu aria urumire na guku barabara andu aria woire ciara na guku barabara andu aria urengete maguru biacara-ini aria waritie uru wao na indo iria uyite tondu ukiri muici na no uraiga ucio ni mwaka wa kuririkana no sande we kanitha ukihotha no kirutaga taithi urimu mutheri etha wisdom of fools ni wakwiraga wisdom of fools ni weyo we enda usome wewe ndakura ndigetha ukorwo wi kindu tureta hema-ini ati agiuka kurathima na ukora wi hema-ini ni agakora wi hema-ini Lady agwiriro na twako tutigaturandirwo Jesu oka hana kithi hatira ukenirie muno ona mundu gwitu Ndirangu uria wakuria ruiru ria deputy OCPD tondu ndiracokire turona na ri ingihitukira handu uguo turamukorereria ri aranjirire kehunjo kiu ndire ndakeigua kaya ngikeigua ndire ndakeigua handu reke ndithomere ndangikeigua kiu kundu acha kiu kihunjagio homoka tu tondu ithuĩ twenda mukona mwe angemetagia mbia aithero timwetagia kindu for your money we ask you to live a straight life nothing else and you get blessed Ethi uthire mundu twiraga ndakombane ndukagia ati mundu cio hunjagio gwetire we wenda kumbana ombana biu kuri ukaumirira wenda hui ti mundu twiraga ndakaiye we yako uri ukwenda we wenda kuigua ati tutirakugiria ati ukahambe indo cia mutumia wa ndigwa kana cia ciana cia ngoriai we thi wike uri ukwenda but deep inside you ni ukaigaga ni twakwirite no waiguite tulikwambia hiyo maneno mwaka kuririkana no tukuhuragira aregire atiriri atumia tondu kaingĩ nonaga ati atumia ugakora muthuri athie mbere ri muthuri athie mbere by the mutumia ucio etagwo atia muthuri angihurukira mwathani mutumia wa ndigwa ni atumia ingi ni ndigwa no he mundu andikite akagwa atiri they contribute o ndigwa-ini ucio na ndiranyihana tande kunyita mundu ucio baru by the way na ndirona tari gwa kata no uthiage by the way no ukoragwo atiriri gicunjĩ giaku tuge kia 15% ri gia gukura gwaku ri nyina ngari ni acangira na ndathoma ndirona he kaundu araugaga karari na sense na ndirona ona ni takaga gituma njike atia ngurage obere na ngiciragio nyina mburu ni anyendete nake innocent riri ndaramenya ni kunina areka atia arakunina arauga ati taweka mutu atumia makoragwo mena kana ndirona by the way ni tariguo heka mutumia atumia makoragwo nako ringi akanyitwo ni kaundu angienda kaundu mwariririe ni kaundu serious angienda mwariririe na ekwenda mwariririe mwe mucii etiguo agakuhurira ukaigua hello itha ngari uwiha niko ndirauma wira-ini ni ndirauma wira-ini no kawe handu ragera he mundu kwendaga kuona haria Thika Road hanini njoke gwa wima ikoguo please ukamtumucie ukamucie ukahe kaundu ndirenda twarie ni sawa hau nyongo ni guitaitaga ndumwiraga ni sawa umburagia kariki niki njira niki ni kaundu tangihota kugira thimo-ini ni kaundu tangihota kugira thimo-ini agakwira hiwe uka twarie na ukamwira hapana we njira nwanyita riu ugicoka tondu recia ni makasiba ni athiete kuria kiria-ini makuroceti-ini akaguria kiundu agacomoka nakio niguo either ni akunyiteire kuria ma Facebook riu agwitira kasiba ni agwitira ni cira ni mwathi gucira riu ungikaigua mutumia hingo ciothe akwira atiriri wiha ngwendaga uke uhe kaundu ndirenda twarie oguo tu ndirenda twarie uigua the heart skip a beat and adrenaline ikambata na kindu gitagwo ri nyongo egaita riu agikorwo ndukurumite kindu ri iyo ni remedy ya kindu gitagwo stomach ulcers ni ndukuona outright hau no we mutumia ndaneka atia
da guti undu aeka ndana menya ino ni a contribute tondu tari unyongo gugiita hatari kindu kurite ri riu ni agwa kwiri atiriri agwite kwa kwiri ati ido agari kwerwa ati mukenu sawa kwerwa ati dina kauru ngugaga atiriri ndina kaundu tu kaundu sikanini tu ndenda twarie na ngugaga we okay na gikuhutiria kwiri ati no ni kauru kana kuria gicagi akuhutirie ukamenya atiriri agutiga guo ri open time imagine tari umite aguthie juja utaramenya kira murathie kwaririria na mukagu na kuhuriire tu kura kaundu kwenda atwarie ungigithio hituke haria utonyagira Ozio kinya weteithie weteithie riu urameoria atiriri kai nako ohitokire tondu akiri ciaku irageria kwiuria niki kiu kare ati amenyete kare ati iguite one ri ati oi ni ati oi atanginjirira thimu-ini ati no nginya njire ati ni hari kaundu arenda twari one kaundu gaka kangi mundu cia raigite ri ni mukagu gukwira ati he mundu ukuhurite that's the other thing Uleko wewe mabavu. Kana leo kumeta jogati gathi mu mwangine. Oneho. Ako by the mundo kuhuragira. He mundo ni akwire atiriri. Wakava macikani ri. Ni akuhureire. Ni akuhureire. No na ni ndoya damu ni ukumuhurira. Kana ehe ndona no ukuhuraga. Ni hure. Uhoro wa gutinda gwira he mundo kuhurite ri. Arakwira niki ugukiona. Kogwo ni kuga atiri gwira he mundo kuhurite ri. It is either na boy ne kuhuragira na tumesevete kana mundu kuhuragira mwana orania tondu riu either biri no uri ona ni gugwika ati gugitete gwikora mystical ni gukuritwo na tonda kwiraga ri riu tha ici erutira kwira ati he mundu kurite niki undu ucio ni uratu atumia ndigwa tene muthuri waku mungiikarania thake miaka ingi tena 5-6 ri ukonaga ni akua mbere ni uria nyongo itire ni uria adrenaline yabatire ni uria ageire na mix cia kindu gitagwo kiria metabolism thiini wa mwiri wake ni undu wa maundu ma muthemba uriku ucio ma muthemba ta ucio no anyita that's recipe itagwo recipe for death quick death iyo ni recipe kaundu kangi no karatuma athuri ukonaga athuri by the way akirite ro uguo mukaigua atumia mera ratiriri ohigai riu mari ithanga ria tutigo guo na ndari nginya ikinya bye ina rokire aria kima wega arakirire akimwatheria ko niwe ramuigire thi urakuire hau urikuva kama ugari kama ushakura ugari na ni ugira ikaikarire ugekaka ni uhoro wa mutumia agukira gotuku no anyita agukira otuku ukamukora ikarire gitanda akurorete wewe toro fofofo wahindo ko uguo wakona thitima ile oni na ikareire gitanda haha agatirania na haha etagwo haha mwitwe-ini mugabaine oriri etiranĩtie hau akurorete na ndararia ukamuria niki akwira ni toro njagire wagikara thi ndiraigua ngienda ati njugire ndigũgũkĩria na ndora ndigũtinda ngĩgũthumbũra tondũ nĩ njũĩ nawe ũrokire ũkĩrĩ mũnogu rĩu outright hau nyongo ina mwaga haita muthuri waku ri cirori by cirori ĩgathiĩ reducete thikũ na kũũrĩa ciake cia kũhurũka eni that's the other thing another thing iratuma athuri mathie kahora magithiaga tene na tene ukaigua ni marathi ndũĩ rĩu atumia ri ni kuri atumia nao kata athuri mombaga wanyita wakĩũmba mũndũ we ũkamũmba rĩngĩ ta mĩaka ĩrĩ mũkagua atekumenya no tũrĩte ũmũmbĩte ndũĩ onake no mũtumia warĩkia kũmũmba rĩ mũgacoka ũkona gareke ndigane na mũndũ njoke gwakwa Ngai agagũteithia na caitani agakweherera wacoka mũtego-inĩ ũcio ũkehera
Ukabure musaitani. Ndambia kaerere. Mutumia uyu ri kana ndumwite muhikire. Agakuhurira. Yes. Agakwira riu ri. Nie ni ndahonokire na ngienda Jesu. Na in fact ni ona ni ndahikire. Wanyita. Nawe ukaiga hallelujah. Ukamenya ngori ni eherire. Ucio niwe Jesu. Wanyita. Agoka na kabasi thiini wa ngirikaniro. Agakwira atiri no thire no umwe tu nie koretwo naguo. Ati ni ndahitiirie mukaguo. Yes. Kahinda-ini kambia kaina ndenda guka kumuherera. Nyongo egaita. Wewe, nyamaza. Na leo gwaku. Mutumia waku wega. Na kija mutumia waku. We candidate. Akuthika mutumia waku wandikwa. Tene agane gikorere kindu kiria moto fire. Unaendaga ukiendaga. Yes. Mwiri waku ugaga hinya. Wa gweterera kuheranirwo kuria. And instead ya nyongo itore itaga kahora ari. Kaminje ta sprinkler. Ekahana tha kwenda mihinguriirwo. Tare sprinkler. Ando agutatia. Then aurira oria umwitire Winifred. Tuwekagire oro riu. Unaenda ukiendaga. Kwire. Othie. Ati arenda guka kuherera. Ni. Kuherera mukagu. Ni enda kuherera nyina ngari. To ne ahonokire na ne ahikire. Tondu ewe ucio ni araigua ndugatumage guthie kwa Ngai. Uria hitie nawe. Yes. Manyita ru mundu okite ngera nyina ngari mathani agocwo. Amen. Mathani agocwo nyina ngari. Amen. Ni ndi ngui no wendo njui. Hinemne madiko ni. Ni hamaritwa njitagwo Jane Wanjiku. Na ni nyenda Jesu. Yes Jane. Ukwenda guteithia te Jane. Ni ndoka tu gukuherera nyina ngari. Ndoka gukuherera. Niki? Tondu ukiherera na gikorwo ndikoi riu. Itanamenyana na Mwathani. Mwaka-ini ndamenyana na Mwathani mwaka wa 2019. No kuma 2015 nginya 2019 mweri wa 6 twaturaga na kata. Wewe sio ndo kujeriria muno. Wewe sio ndo kujeriria. Na Gori atirere we ihinda riu riothe moikare wagaga kunjira ihinda riu ni ngoratira ni tondu ndio Ngai. Tondu ndio Ngai. Ni menyanite na Jesu na ngamenya thino maundu ma thino na ndoje na yako igwatirwo ogiteire hinya. Ucio no gutumite honokio wakwa wothe ngaigua ti ona guikara hari Kristo ndire na thayo ni maica-ini makwa mothe. Ti ndakorwo njihitie rihia ta riria ngwihitie ina ngari. Wewe urira Winifred. The next call comes in. Okinyeta. She becomes a widower. The widower can't widow. A widow. Yes. As a woman. Has contributed. Go ahead. Heka undu ndirenda twarie. Heka undu ukinyete ni muthe heka undu ndirenda twarie. No ithio ni mahenia. God forbid. Yes. And slowly you go to heaven. Then you are not even going to heaven. Go to meet the Musheki man. Yes. You find someone with horns and a black robe and red eyes like fire. Not reachable. Ucio ni Winifred. Winifred ile mwitire matu. Kefoge. Tio anake handu
anake weta tatu kanana na ndinaciona nĩ maumire makĩmenyete no nĩ njugire mena argument njega mũno na ndakiuga ndingĩgĩcangira no nĩ moririe kĩũria very pertinent kĩũria ona niĩ ngirire ndamba ndeyũria na gĩatũma ndonye kũrĩa gwĩtagwo magugũ-inĩ ngakĩmenye tondũ moririe atĩrĩrĩ mekũranagia atĩrĩrĩ ũmwe oririe atĩrĩrĩ ndagwĩcia ti athomu mũno ngwĩciria no moranirie atĩrĩrĩ we tikano cijiguira gagĩtwo Jose ijiguite etagwo Jose we Jose tondũ nĩ we njigua ũmenyaga maũndũ mothe rĩ ĩno amenya mũtumia wakwa nĩ pregnant ũcio mwĩra atĩrĩrĩ ingĩkĩmenya atĩa kana nĩ pregnant ona ndirakũria ka ũhoro wa kũmenya kana nĩ pregnant aranjũririe kana nĩ kahiagia kenda rĩu nĩ wamenya niĩ ndĩrakwama kwendaga ũkwamũre Odena akaduma kana unyo mutumia yake ni amenyete no Jose heli kuringana na ũrĩa thĩinĩ na bogi ĩyo rĩ Jose nĩ oĩ maũndũ maingĩ he maũndũ maingĩ oĩ rĩu nake amũria atĩrĩrĩ mũkarĩ hwaĩ-inĩ aramũririe aramũria atĩrĩrĩ kana kenda ya nyina rĩ nĩ kahihagia wanyita rĩu nĩ wamenya ũhoro wagĩa igũrũ niĩ ndũngamĩte hau ndĩkĩrĩirio hau ndĩtiranĩtie na motokaya ĩyo ndeto yagĩa igũrũ by the way na ndaigua moiga atĩrĩrĩ kanda yakũhihia kangĩgĩkua we tayũria atĩ we no wage kũhihia ũcoke ũtũre muoyo wanyita na ũcio uma na argument njega ũcio kĩrake amwĩra atĩrĩrĩ nĩona niĩ by the way niĩ ndeciria no nginya akorwo nĩ kahihagia ũcio ũngĩ nake amwĩra atĩrĩrĩ maiba gatatũ ũngĩiga atĩrĩrĩ aca kana gatihihagia atĩ na ndĩkĩo gaciarwo rĩ atĩ ndagĩtarĩ no nginya akahũre rũhũa na gũkũ thutha-ĩ kahingũre varubu kahingũre ngĩti varubu kambia gũgucia rĩera rĩu niĩ kaingĩ gĩtigĩrĩire ndeto ĩkĩrĩ igũrũ yuma discussion njega mũno ndaigua anake aitũ rĩ nĩ mareciria mũno na no marenda gũteithania no rĩu niĩ ndagĩkirwo atĩa ndagĩkirĩra oro ũguo na niĩ ndakĩmanyita mbaru ndaiga atĩrĩrĩ kangĩaga kũhihia no gakue tondũ tũngĩkiuga atĩa rĩu koguo rĩ kenda ya nyina rĩ tũiga nĩ gekaga atĩa nĩ kahihagia rĩu iria itakĩkaga kahihagia na maniũrũ kakahihagia na njegeke kakahihagia na njuĩrĩ no nĩ gekaga atĩa akĩra kwa nĩ gakorwo karigicĩirio nĩ njogu rĩ aĩthĩ kũhihia na thĩinĩ gatigo wĩra ya kũrĩa managu we ũrona atĩa we na ithuĩ ũrona kangĩaga kũhihia nĩ gegũkua kangĩaga kũhihia na nĩkĩo wonaga nginya ũkaigua atĩrĩrĩ kena kũrĩa thĩinĩ karoragwo nginya ĩkahota nginya kũrorwo heartbeat yako kĩndũ kĩrahũra heartbeat no gĩakorwo nĩ kĩhihagia nĩkĩrahihia rĩu kĩrĩa tũrenda kũmenya rĩ na athomi magĩtwĩre rĩ kahihagia na andũ tondũ rĩu rĩ ithuĩ rĩrĩa twarĩ nda-inĩ tũtiamenyaga tũtigamenyire twahihagia nakĩ maniũrũ madevelopagĩra ha gwĩcia maniũrũ madevelopaga mwana uma haha arauma rĩ magĩaga marima rĩu maniũrũ magĩaga marima na gũkũ thĩinĩ rĩ na ũrĩa gaicoraga tũkĩona nginya ona mbica ĩhũrĩtwo rĩ no ndwaigua gaikoragwo maĩ-inĩ gakorwo maĩ-inĩ kũu kangĩhihia ke maĩ-inĩ rĩ ũngĩenda kũmenya kana no ũhihie wĩ maĩ-inĩ rĩ wecigĩra swimming pool waingĩra na kũu thĩinĩ ũgerie gũcokia mĩrukĩ na thĩinĩ ũhihie wahihia rĩ ũngĩtũre riboti wega gĩ Jose gũtuĩke ndũ ũmenyaga maũndũ mothe no Jose igire nĩ kahihagia kangĩaga kũhihia rĩ nĩ gegũkua koguo nĩ kahihagia kandi ngeiga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gatingĩhihiria na kũu na nĩkĩo kauma kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ ngundi na gũkũ ng'ong'o kahingũre varubu wenjerete gũthikĩrĩria Jesse mũno Jesse nĩ ĩnogoraga ũngĩthiĩ haha especially Jesse ya nduthi na Jesse ya car wash ũngĩthiĩ ũikare hau we ũikare hau ũguo thikĩrĩrie story Jesse nĩ gona story njega mũno
ndio alitagite zirio guo kande njui ndikakihihagia nona no njui tondu ndagithomire ria ndathoma na kuria biology ndaigura kahihagia no ria oxygen ndikakinyagira no riu aya aya muthia ona ndie thire ngiuragia tiri kuringa na argument na makanika hihagia kanyamu kahihagia na njegeke kahihagia na ruthia na togo oria ri marima mama ni urumagiagira ndagagiukai ne koporo magiagira ha na mambagia kuruta wira ri no anyita riu ri twakiwa macio mothe ni kiama kia Ngai yote ni chama ya Mwenyezi Mungu tondu riu muujiza ni reke nguire andu aitũ nĩ ega muno